Riu maitho merekeirio President William Ruto ehitithie andũ 22 munene wa watho na mwandiki wa ndudu ya amĩnĩsta arĩa eriga kwamũra thutha wa mbunge kũmahĩtũkia othe Jumatano gĩikaro-inĩ kĩa rũcinĩ. Marĩtwa ma amĩnĩsta 21 amũre mathometwo nĩ Speaker Moses Wetangula gĩikaro-inĩ, ambunge makĩbatara kwanĩrĩra nĩguo monanie gwĩtĩkĩra kana kũregana na kwamũrwo kwao. Kayũka ambunge arĩa aingĩ maranyita mbaru kwamũrwo kwao gakĩhotana gĩikaro-inĩ. Will as many of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say no? The ayes have it. Ambunge aya makĩanĩrĩra othe kũnyita mbaru kwamũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ Speaker wa mbunge mĩaka 10 Justin Muturi, ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka mũnene wa watho na makamũhĩtũkia. That the House approves the appointment of the Honorable Justin Bedan Njoka Muturi EGH as the Attorney General. Will as many of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. No mugambo wa mũmbunge ũmwe tu gĩikaro-inĩ wanĩrĩire kũregana na kwamũrwo kwa Mercy Wanjaũ gũtuĩka mwandĩki wa ndudu ya amĩnĩsta, ambunge arĩa aingĩ makĩmũhĩtũkia. The House approves the appointment of Ms. Mercy Wanjaũ CBS as the Secretary to the Cabinet. As members of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Na thengia ya kamĩtĩ ya wamũrani ya mbunge kwaga kũhĩtũkia Penina Malonza gũtuĩka minista wa ugendi, itua rĩa kamĩtĩ ĩyo nĩrĩgarũrĩtwo nĩ mbunge, kũrĩa ambunge othe manĩrĩire kũgarũra itua rĩu rĩa kamĩtĩ. As the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage, will as members of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it. Malonza ahũranagĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti ya Kitui gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku na tigiti wa kĩama kĩa UDA, no akĩhotwo nĩ Irene Kasalu wa kĩama kĩa Wiper, na Kasalu nĩwe ũtemanĩtie ndereti mbunge-inĩ ya kwenda Malonza ahĩtũkio ndudu-inĩ ya amĩnĩsta, ikinya rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ ambunge othe gĩikaro-inĩ. And it is an appointment of what many girls on this country would aspire to get academically. Give this lady an opportunity to be able to deliver to this country as a cabinet secretary. This House approves the appointment of the Honorable Penina Malonza OGW as the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage. As members of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Riu President Ruto nĩatanyĩtwo kũgathĩka mũthenya wa kwĩhĩtithia aya othe 24 nĩguo mamũteithie gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.